Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri witu tugucokerie ngatho ni uthiaga na mbere na kurorera video citu na nie ngoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na rura subscribe gakorwo subscribe no hinya notification bell na geta tukiupload video gakorwo wa mbere na kurorera nie Geto Timo Castro na muthenya wa muthi dereti ya kere no twacokereria na mutungatiri Bishop Prophet Maina wa OTC tukorwo tukiaraniria na nie ngwiraga riria turaria na muhunjia maundu maria twaria maokata marahanika tucokagira video icio na tugakimwita o haha ringi nigetha tukorwo tukiaraniria tukiurania hihi maundu makinyite haha hindi atwirite kindu ta miaka iri mihituku mwaka umwe na kindu agigitwira maandamano matire mathira na matigathira tondu uguo niguo Ngai amwirite na tukiona ta ringi kuringana na uria maundu makihanite ta maandamano macio mathirite na riu muthenya wa ira na umuthi ni gukoretwo na maandamano na tugakimwita nigetha tukorwo tukiaraniria tumenye hihi ni ha turahitia ta ithuĩ ta ahoi Ngai kana atongoria aitu ni ha marahitia na maundu maingi tukoretwo tukiaria tugokorwo tukihungura uguo kahora koguo mwiroreri ndugathii uri mitambo unyitanire na ithuĩ nginya turirikiria ndereti ya muthenya wa umuthi no mbere ndaya twambe tumunyite ugeni ambe atugeithie karibu sana ringi mutungatiri. Asante. Thank you muno. Yes mwiroreri witu nakugeithia muno na ngeithia wendo mwathani na njuge nie ndi mwega ndiri na uru ngoro yakwa ni njega biũ na ndi mundu murathime Ngai kenera Ngai ucio muno gutuhe muthenya wa umuthi na maundu macio wagweta gwiciria ntumaritie mwaka muthiru mwaka wa 2023 na ngimwira ni gukugia maandamano mangi manene muno maria megwikwo ni andu othe atumia athuri nginya ciana na ni gukorwo kwina thihinda iritu muno na mathina maingi muno mungirora video ya 2023 ni ndimuhete uhoro ucio muno ngiucokeraga na 2024 ati mwaka uyu tukiwa ni kuingira gukorwo kwina morito maingi muno na mathina maingi muno na mathina maya rekei ndimwire rekei matuhigie mathina maya matigoke macoke ningi tutigo oro thina-ini twicirite ri kuma turai mathina-ini na ndimwire atiriri urito uria wikuo ni munene muno na ti munini na mathina ni maingi muno mangi ni mekuinukia andu gicagi mathina mangi megutuma andu moragane mathina mangi megutwara andu njera na mathina maya ri mekugia thirikari-ini ri imatiagikinya kwi muraia wa kawaida koguo ona uguo urona maguta mongereirwo no njira imwe ya uria Ngai akihingia urathi ati ni gukarituha muno mwaka wa 2026 na riu ni mwaka wona twambiriria na mathina na moritu maingi muno reke ngwire riu mwaka uyu niguo Ngai ekunyitithania andu na thina tondu thina niguo gutuma tunyitane tondu ithuĩ ni twaregire kunyitana na tukiaga wendo koguo mathina maria megukorwo mekuo megutunyitithania kia hinya ni tondu Ngai ni arenda gutukura ukombo-ini tondu twaga kunyitana tukorwo twi kindu kimwe ndakwira mundu uyu angicoka ringi iacoke giti-ini no tuthamire Kenya tuikarage Uganda tondu ni gutuhinyiriria muno akei ndimwire uguo ndimuraigua ngimwira nie we ni gwiciria ureciria kana uthikagiriria Gatonya wa Mbugua na aria angi makimuramura ngathiti nie njaragia uhoro wa maundu Ngai anjaragiire wa maundu magoka ti maundu mekuo ngathiti yaragia maundu maria mekuo nie heanaga uhoro wa maundu maria magoka mwaka uyu ni gukorwo gwi kuritu muno na ni mwaka ukurituhira andu kinya ukorage riu kinya andu riu kinya ni mateire mwihoko kinya ni maremiro gutungatira Ngai ni tondu uria gwi kuritu na nie ngwenda kumwira atiriri rekei tuthie maru-ini tuhoe Ngai nigetha Ngai atuteithie tondu twakuhoya Ngai na murathina uria wikuo tukiuga ni gukinya 2027 ona ikuri andu matagathurana ni kunyarara thirikari makona nginya thirikari iri tuguthura teka hano atia ni tondu ni tukuherithio muno na tukiuga thirikari ti borithi borithi mekaga uria maratho ni munene wao koguo ithie turaherithio ni andu eri atatu me utongoria-ini no reke ngwire Ngai ni aiguite kiriro kia andu ake na giki kiriro reke ngwire giki tugikinya 2028 2029 2030
kwĩ mũndũ Ngai egũkorwo eheretie kĩrĩro kĩrĩa tũragerera Ngai nĩ aiguĩte thakame ĩrĩa itĩkĩte nĩ aiguĩte no Ngai kũrĩ mũndũ ekweheria mũtungatĩri tũrĩ hau rĩrĩa mũthenya wa ira rĩrĩa andũ mararũrũnganaga nĩ ũndũ wa bei ya maguta nĩ ndĩronire atongoria metete press na magakorwo makĩaria na kũringana na ũrĩa ũraigua atongoria acio mararia ũkona nĩ ta marehora mareringa gĩthũri rĩu makauga ũguo kũrĩ nĩguo final hatirĩ ũndũ tũngĩka na he video ĩracirculate ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru hĩndĩ ĩyo gwĩciria ndio kana arĩ minister wa finance rĩrĩa maguta maongerere bei yathiĩte igũrũ o thirikari ya Kibaki agĩta press na agĩkorwo akĩaddress Kenya na makiuga ũrĩa marora na harĩa makũrekebisha nĩgetha mũkenya wa kawaida ndagakorwo akĩhinyĩrĩrĩka na rĩu thirikari ĩno ũkona ũrĩa marahandle maũndũ na ũrĩa maũndũ mahandlagwo tene nĩ maũndũ very different Akenya magathiĩ na mbere na gũkorwo na matũkũya ona thengia wa mũtũrĩre gũkorwo wĩ mũritũ hihi tũrorete ha haritũ mũno na angĩkorwo atongoria aitũ no matũhinyĩrĩrie magatũhinyĩrĩria makĩonaga nĩ gũtũhinyĩrĩria atĩ no mateithirie mũkenya hĩndĩ ĩrĩa eka maandamano na maandamano-inĩ mau gũkagĩa andũ megũkua na hĩndĩ ĩyo mena kĩhoto gĩa gũkinyĩra mayao nĩ tondũ atongoria arĩa twĩnao ihinda-inĩ rĩrĩ aingĩ ao wa mbere kinya thirikari arĩa twĩnao borithi nĩ manogete nĩ ũthamaki ũyũ na ũthamaki ũyũ ũramena kinya nĩ ciana na ndakwĩra atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia mwaka ũyũ nĩguo kũmenya ũthamaki ũyũ nĩ mũnyarare na nĩ ũkũmeneka mũno nĩ ona ndiũĩ nĩkĩ Waicũng'wa mareka kũu ndiũĩ nĩkĩ Sabina mareka kũu no reke maikarange magatũrehera thiri ũrĩa tũgeka matikahũrwo acio nĩ andũ aitũ no nĩ atĩrĩrĩ Moses Kuria aigue kũndũ kũu mũrĩ Ngai nĩ arĩkĩtie Ngai ti kũrĩkia arĩkĩtie na thirikari Ngai hamwe na thirikari no Ngai nĩ arĩkĩtie na mũthamaki wĩtagwo Ruto na ihũra rĩake nĩ inene mũno na we weterere weterere hakinya 2030 weteterera aha Ngai nĩ aramũnyita nĩ ekũmũmĩria guoko mũno kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ nĩ kĩnene na mũndũ ũyũ agacoka agatonywo nĩ maheni maingĩ mũno na niĩ ndiũ kinya Gĩkũyũ aitũ arĩa maraiga atĩ marasupport mũndũ ũcio rĩu aha nĩ kwaria hatharani kabi ũtarona maũndũ marĩa marĩ kuo ũtarona ng'aragu atĩ nĩ barabara ũcio tũrathondekerwo na nyũmba na andũ nĩ gũkua marakua karĩa magaikaraga nyũmba icio agĩkorwo mũtingĩgitĩra andũ rĩu mbura nĩ ĩrakĩire andũ a meciria megũthondeka njũĩ mbura yaura kwagĩa mũihũro ningĩ ũkanjia kuuga makiuga atĩ andũ mathame rũĩ-inĩ mona na magĩrĩirwo marikie njũĩ icoke ciakĩrwo mĩena na mĩena nona andũ matige gũthamio no rĩu rĩ andũ aya aitũ nĩ meendete nĩ kaba manange mamirioni ma mbia magĩthiĩ na nja kaba manange mamirioni ma mbia makĩrĩha guns no matingĩgitĩra muoyo wa mũndũ wa kawaida mũndũ mũthĩni koguo rĩu haha ndiũĩ nĩ atĩa no Ngai nĩ arĩkĩtie na ũthamaki waku na ũngĩgacoka ũtuĩke atĩ nĩ waiya kura ũyũ ũcoke ndakũhe mĩaka 3 ndirakĩonire mũthenya wa ira kũrĩa atini ndĩraheana mĩaka 3 Ngai arakũhe mĩaka 3 na nĩ ũkamenya Ngai nĩ aragia na Ngai ndarĩ itherũ na nĩ ũkuona maũndũ marĩa magakũgarũrũka magakũmakia mamakie kinya ciana ciaku ndironire mũthenya wa ira president kũu mũrĩmo agĩkorwo akĩcelebrate Kenya ĩrĩ ĩmwe ya mabũrũri marĩa makoretwo me igũrũ mũno ũhoro wa waki wa manyũmba na tũgakĩona nginya na celebrate na andũ acio angĩ no gũkũ ithuĩ twĩ gũkũ street tũkĩandamana ciraikaro na nyũmba icio waki wa manyũmba marĩkũ marateithia u manyũmba mau thibitarĩ gũtirĩ ndawa irateithia u macini ya cabaci ndĩrĩ ya goro ya ciana cukuru kũrathakara mũndũ ũrahenia nginya ciana rĩu reke ngwĩre Ngai amwehereire ona gũtirĩ ũndũ angiuga wa ma kuonekane tarĩ ma na nĩkĩo ũrona kinya akĩ-launch barabara na gũkũ aigage barabara hoi tondũ rĩu nĩ aninĩte maheni mothe rĩu no gwetherera aretherera mangĩ
koguo Ngai nĩ arĩkĩtie nake na gũtirĩ handũ tũkuonana nake tũtiramwenda ithuĩ tũtirĩ thĩna na thirikari no ithuĩ tũtirenda Ruto tondũ nĩ atũheneirie kanitha-inĩ na agĩtuonia nĩ mũndũ wa Ngai mũno no tũtiamenyaga hĩndĩ ĩrĩa gwatangathirwo nĩ ahotana rĩrĩa aturirie maru ũguo akĩrĩra andũ monire tarĩrire nĩ kwenda Ngai mũndũ ũcio arĩrire akiuga nĩ ndakĩoya ũguo ndarĩra nĩguo mũkarĩra na nĩkĩo tũrarĩra ũguo maithori marĩa mothe wonaga Ruto akĩrĩra kanitha-inĩ nĩ ma maheni no hinga metagwo crocodile tears maithori mohinga mau nĩmo maihũire thĩinĩ wake we o tũrĩa hau mũtungatĩri kaĩ kĩnyararo gĩkĩ mena tũmũndũ tũtũ getagwo Murkomen na mũndũ ũgwĩta ũrĩa mũndũ etagwo atĩa na Sudi mathĩna mau mothe araigua nĩ ma Kiss nĩ Kiss ũrarehe jamu Kiss ndũkarehe jamu rĩngĩ mũmweroreri maũndũ macio mothe mũiguaga gũkũ background mũmenye Kiss nĩwe akoragwo arĩ director wa maũndũ macio koguo tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩra Kiss agakorwo akĩhoera na gũkũ background-inĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora mũno ndakiragĩ ine rĩu nĩokire studio maũndũ tũgũithagia rĩmwe mwanake ũyũ tũgũithagia mũno Kiss aroya thimũ yake akahũrĩra mũtungatĩri nĩgetha atũ-disrupt imagine kuona mũndũ ũcio nĩ mũndũ nĩgetha akorwo agĩtũ-disrupt mũtungatĩri ona kĩrĩa gĩtũmire tũgwĩte mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ maingĩ mũno twanaria na maũndũ maingĩ magakorwo makĩhanĩka na by the way mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ arekereire ũhoro ũcio mũkonde atĩ wanamwĩta mũgaikara thĩ ũkamwĩra ũrĩa deputy president ũkamwĩra ũrĩa abangĩirwo kuonania mũthuri ũcio nĩ agũthikagĩrĩria na nĩ aiguaga mũno nĩ atĩĩte Ngai na maũndũ marĩa ndamwĩrire nona kinya Rigathi kwehera hau Rigathi ndeheririo hau nĩ tondũ wa kũhĩtia kana kũiya ũguo maugaga tondũ nĩo makĩiyĩte rĩu mũno tondũ Rigathi nĩ akĩeherire rĩ thĩna ũrakĩonekana nĩ kĩbũrũri-inĩ na Rigathi makiuga nĩwe warĩ thĩna Rigathi nĩ kũrega aregire andũ aitũ kũhinyĩrĩrio Rigathi nĩ kũrega aregire ciana citũ kũragwo koguo maũndũ mangĩ moiguaga mũkĩrwo tiganai namo na Rigathi nĩ njamba koguo maroka makamwĩra anga ciathira hatirĩ koguo matige gũtũhenia ũngĩkompea tarĩngĩ Rigathi eta mũtongoria na atongoria aya angĩ arĩa maheagwo ndũmĩrĩri mendaga ndũmĩrĩri iria ciumĩte kũrĩ ahunjia ao na we ndũkĩrĩ mũhunjia wa Rigathi no ndũmĩrĩri Ngai akũheaga na ũkamũtwarĩra ũngĩkompea Rigathi kũigua gwake na atongoria aya angĩ rĩ nĩkĩ gĩtũmaga angĩ magakorwo nĩ maraigua angĩ magakorwo message ĩrĩa ĩtaramafavor magakorwo magetwo matiraigua wa mbere rĩ atongoria aingĩ kinya aya aitũ ona angĩ one term aingĩ mũĩ rĩrĩa ũrathiĩ kũmũhe ndũmĩrĩri rĩ nĩ mbia nĩwona na makoragwo mũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wamũhoya appointment akoragwo agĩka ithabu rĩa 50 rĩu hau hatirĩ akona akũhenie nĩwona wa mbere tondũ ona wona atongoria aitũ aingĩ a Mount Kenya ti aingĩ aheani na ndũmĩrĩri ndĩheanagwo nĩ ũndũ wa mbia ndatwarĩire Governor Kahiga ndũmĩrĩri na Ngai amũrathime na gĩtĩ kĩu arenda gĩa Senator Ngai amũhe tondũ mũthuri mwega na niĩ ndioire mbia na agĩthikĩrĩria na rĩrĩa arutire mbia ngĩmwĩra ũmũthĩ ti mũthenya wa kũhe mbia no niĩ ndanyuire cai na ngĩnyua maĩ nĩwona ũndũ ũrĩa wa bata rĩ nĩ meciria mao mateng'eraga mũno makamera ndũmĩrĩri nĩ mbia no marutaga mbia ciao mageka maũndũ marĩa matangĩmateithia nĩwona koguo ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga tondũ Mount Kenya ona nĩ andũ anini mũno mathikagĩrĩria ndũmĩrĩri na ona aingĩ ao mangĩigua matiendaga kũhingia Rigathi sawa Governor Kahiga sawa Ndĩndĩ Nyoro nĩathikagĩrĩria
na mheshimiwa ugite kugweta tondu thirikari-ini ndi muhoyagira na ni aguthikagiriria muno ona ni anajita kinya handu uguo atire mwe kana meri na ngamuhe ndumiriri na ngamuhoera muno na ngacoka ngamwenda muno tondu nake ni muhoi Ngai ni gukorwo nginya na mheshimiwa munabii thirikari-ini maundu maria njirire na ni mahingite wow na ukimuhe twaria cia thirikari kana cia one term ni thia ngamuhe ndumiriri yake specifically na tondu ni akiguaga ndumiriri ici ingi ndakwiraga reke nyambe ngameno job ona tutikinyaga hau ni kumwira uria gukahana na uria gukarituha na uria waikara uguo magithii gukigweta haha ndikwenda ningiambiriria kuhurwo no tutikire uru nake ona tutie twaria maundu ma thirikari nake wow mutungatiri turi hau ri ndiwe hatred ino ya thirikari haria Kenya ikinyete ha he muiretu he mutumia muiretu ugwitwo Rachel athire akiina rwimbo rwa president akiinira President William Ruto na muiretu ucio anageria kuinira Gachagua anageria kuinira President Uhuru no ngwiciria ni kanya atonire akiona wega ni acore tatu mwiri wake negetha akorwo tariki president akimu recognize na agigicora tatu na akiambia agitrend na tatu iyo no agigicoka agitiririo maguta petrol agigicoka agicinwo na thibitari gwiciria ni muthenya wa ira ndiraiguire na arahurukire hakinyete haginya hagakorwo ati president wa gweta president kana wonekana taringi wi mwena wa president ukanyararwo ni andu othe riu ri kiugaga atiriri hĩndĩ ya ciana cia Isiraeli ciairire ngoro nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jehova nake Ngai emairĩire ngoro akĩmarekereria nĩ ũru mũno gũthiĩ kwĩnyitithania na mũndũ mũrekererie nĩ Ngai no ũthirĩre hau muthiro wake no utuike waku ndikuga ũguo arekĩte nĩ ũru tondũ ena kĩhoto gĩa gũcagũra mũndũ ũrĩa ekwenda no andũ arĩa ingiuga marekire ũru niĩ ona ndikuga nĩ Ruto ona ndikuga nĩ Rigathi no ũguo mũndũ ũcio gwĩtwo Murkomen arauga ũcio ngwĩciria kĩrĩa aheirwo rĩ nĩ matũhũhũ maingĩ mũno no nĩ atĩrĩrĩ haya ona makiuge ũguo maraiga nĩ Rigathi na arĩa angĩ makiuge nĩ Ruto araimire State House arathi kũraga mũndũ ũcio Rigathi araimire UK aroka kũraga mũndũ ũcio ona korwo nĩ gũtũmwo rĩ wĩna ngoro ya mũndũ rĩ uhotaga atia no kwamĩrĩria ũgeka mũndũ ũndũ wa kũmũnina mũndũ wĩna ciana na araria gĩkũyũ tawe no kamũraga na ndũraigua tha koguo rĩ ithuĩ twĩna mehia maingĩ mũno marĩa maratũma Ngai atũhũre na atũherithie nĩwona tondũ gĩkuũ kĩa mwana ũyũ rĩ gũtirĩ muoyo wa one term na muoyo wa two term na andũ arĩa marekire ũguo nĩ marekire ũru mũno na Murkomen nĩ atĩ ũtinda akiuga nĩ Rigathi ndarathiĩte na ma-DCI kũrĩa UK ma-DCI megũkũ kaĩ matoĩ gũtuĩria na ithuĩ tũtionaga mũndũ wa angĩũragwo kana kũgĩe ũndũ kana ndege ĩgwe ya andũ a thirikari gwĩkagwo uchunguzi no kamenyekana na thikũ 2 kana 3 mararemwo gwĩka uchunguzi ũyũ ona ithuĩ ũguo arauga rĩ tũgĩkĩenda kũmenya kana nĩma no nĩ atiga atĩ kaũndũ gothe gekĩka nĩ Rigathi mbura yaura nĩ Rigathi rũthingo rũmomoke nĩ Rigathi gwĩko maandamano nĩ Rigathi na bado itafanywa ingine maandamano nĩ mareko ona nĩ ndekithia maandamano mweri wa 7 aya nĩ tondũ wa andũ aya kũraga mũtungatĩri kwĩna maandamano ma tungatĩri atungatĩri atheri tũkameka na kora na kanjũ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri ũcio ũroragĩirwo kanitha-inĩ koguo maandamano bado aya nĩ andũ a bara rĩu etererai emergency mangĩ nĩ maroka mweterere kinya mama maboga nĩ maroka bũrũri ũyũ gwĩkwo maandamano kinya nĩ cũkũra nĩgetha andũ mamenye Ngai nĩ anogete nĩ ũthamaki wa mũndũ ũyũ na niĩ ndiraigua ũguo atĩ ndĩmũthũire nĩwe mũthamaki wakwa no gũtirĩ hĩndĩ tũngĩnyitanĩra na mũndũ ũrahinyĩrĩria andũ atarĩ na tha mũndũ wĩra wake araiga nĩ nyũmba araka na mũndũ ũyũ no mbia ndege
kinya kuriha milioni 37 ri milioni 37 no mbea cigana ne nyingi icio ni nyingi ona inginyita no ndigikorwo Kenya Okiamba ubuke milioni 37 kai oi mwathani icio ni nyingi although ni gukire andu mona milioni 37 tari ngiri 27 tari ngiri 37 no kai andu magire mbia kinya matimakaga makihuthira mbia neguo andu mena thina neguo andu mbia ici tio cia bei teithia andu mbia ici tio yo cia bei teithia kinya kuigira andu wanarika mawira no riu ri no watuhenirie tukwendete muthamaki no watuhenirie nawe rita riri turakuheria gitine na mahoya tondu ithuĩ tutikirugamaga iti turahoya utuku na muthenya na andu acio na moka kunjira uka no twende waranirie na muthamaki angaciathira ndikwenda na ndingiaria nake no ngoro ni kwenda kuheo ndumiriri iyo nitampea na agereirwo arisaini ni kuritu kurarito arisaini ndahĩnjĩte ni ekuhĩnja Uyu horo ucio ndawaririe 2023 na video igiturendi muno ngiuga Ngai araiga ni ekuhinja muno na ni ekuhinyiririka muno na riu ndakwira atiriri ni hatigarite ndakwira Ngai ekurehe kiundu ikiundu gituma andu mathie njera toria Ngai arehire gikuo kia muthamaki ugwitwo Herode na kwira ku mundu gathie kwaria uguo thakame ng'are ena microphone kana ng'are aikarite thi uguo akiria na thire thakame na ringike nagwe we Ngai akuhuthira kinya njoka cia nda kaide ya Herode na ithuĩ ro turaruta no wa mahoya na kiria giothe Ngai athuire Ngai angigithura kindu kiu nawe ukiende uninagĩrio hamwe nakio ria mukuona haria hatheru harungi mundu uria withahitie muhoi Ngai ni arugame ndakaninario na andu acio ehia ni ri kuigua ciana citu iria ciena kuu ni matige ona anake itu marekira t-shirt na uko makaiga ati kirima ni mamunyitiriire mwambe mumenye atiriri riu uyu ni arakuire gutire uchunguzi haya no uchunguzi uria gukari ni ukuigua uhoro ugithira andu kamenyeka wa mutumia uyu uhoro wa andu akuria kware ri na ngo iguaga uhoro wa Sakahora ri na ngo iguaga uhoro wa Saitoti ri akuire na ngo iguaga ni twerirwo niki ona riu ndakwira uhoro uyu uguthio thire uguo na ithuĩ wa Kenya tukorwo turi akigu muno to no tuka tuhenio na turiganiro tuka tuhenio na turiganiro no ni atiriri ithuĩ tutikunyitanira na andu maroraga andu aria angi ni mage gututeithia ona ongererai maguta ona icio ni raithi muno kinyai ngiri maguta ti muoyo ni makinyie ngiri tugucoka kiria tugucoka mariko mangu amuturio thi na mbere ithuĩ twaikarire miaka 5 tutari tawa turime tukinya kuguraga tawa kana ka mukebe twekaga ugicinga na twaria na tukanywa na tugathie cukuru ni iyo mutige tweka Ngai na gutiri handu Ngai agutwohithania na inyui koguo nie ngumwira kiama kia Jubilee mutigetikire thiini wanyu kugie bara kiama kia DCP mutigetikire thiini wanyu kugie bara mucoke munyitane mutuike kindu kimwe mundu ona angikaiya stress iria gakorwo nacio we ndutwetere ndukuona we na ndagathi hanene athi hanene kuringana na haria bururi urorete hihi tariki he undu angika Ngai amucokerere kana oro wake ni muthiru hati undu angika na kamera itikite ri wambe menye ti muthamaki uraganaga no ena hinya wa kurigiriria ikuo nona koguo Ngai niwe aracokereria mehia mariku koguo moko make maihũire thakame ni to ria Daudi erirwo we ndũngĩnjakĩra kigongona moko maku maihũire thakame uguo niguo hana nona koguo Ngai ni arĩkĩtie nake ona no thirikari tuhoyagira ona ukihoya ugithi kuweta ritwa riake ukigua mahoya ni moma koiguo matirathi kinya ukahĩngĩcania ciugo
Haya, riria tariki maundu mathiaga uguo magagithuka ni twakiguaga mundu gwitwo President Uhuru ari hanini gugagituika niwe o incitete andu na maandamano maria mahanikaga mangi ona kwiragwo ni Uhuru ara sponsor thaa ici tondu riu anake ni maumira bara ni undu wa maguta taringi president nake ndagibati kurugama akiariria andu akimere riu angiaria ugi atia nerire ende deputy president ithe ndakigire ni Uhuru urongerera indo nigetha agunike riu no rweka ona kithi togu aragika togu aragika ekumire ri andu atia atakiri na ciugo karu watongoretie kurumithia Uhuru karu watongoretie kuga Russia ni Russia ati kwina bara na ithe towe akiuga atige kuhenia andu na andu makimwitikia ona riu na ithu tutagikimwitikia wanja riu nie ndi prophet ndingimwitikia ona nie gutiri undu rutu angiaria njetikie ona aria ndirona makimuma thutha agikuyu ndirona marigito muno na ni mukamenya mundu ucio no tondu Ruto deputy president ri gwiciria ithu agikuyu ri tutiamumenyete wega tuonaga mundu mwega watuteithiririe tukiona uthamaki no mundu ule wakuranite Uhuru wakuranite Ruto no Uhuru we wika gutire mundu ungi aingi atwiraga ni mugetikia ni oragia ni mumwe kungira nona riu tutirona nie ndamwira atiriri andu aitu mutigetikire kunyitana na mundu ucio na mona gikuyu aria burauga ati ni mukumunyitirira mundu ucio angicoka gitiini gutuike ati ni twahotwo ni ahota ucio kinya we uramugathiriria ugakorwo wi thina-ini munene muno mutungatiri taringi turaigwa ground andu aingi muno makiuga ohoro wa aingi aikari bururi uyu witu wa Kenya marauga one term no ni kuraumira by elections na guku ukona tu ni UDA irahotana ukarigwo kai one term iku iyo andu marakiuga atiriri andu mangia kunyitana ri na moyo ukorwo mwi kindu kimwe ri na mutuike andu oragani ri na tharania ri na andu matari na gitio ri Ngai amuheaga muthamaki wa kumuhinyiriria koguo ino ni njira imwe kwina ndija ni kuga atiriri thiini witu gutire na uiguano uraga niki ithuothe turaina rwimbo rumwe reke tuge acio maraina no ni ndinaga rwimbo andu maraina rwimbo rwa one term na makina one term ri twina Jubilee twina Wiper twina DCP na Mathakarwa karauri turaina rwimbo rumwe macoka marugamia o mundu wake niki giki ino akiri bara irorete kumira ino hano hakaimira rumena ruru muno ukuru thuitu ni imwe twagirwo tunyitane tumihure twi hamwe tukaiguithania inyo ni nyumukoya giti giki haya na ithio kuu kungi ni ithio tukoya na haha ndakwira no maikarire thi marie tondu haha kuri mundu okarora uguo one maundu maria mega kiona ni nyendie giti kiu akiendia tugwe riu wira uria wothe turutite ugatuo watu na muthenya uyu ni mundu umwe koguo ri nie no njuge Rigathi wa Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta ona ndirakiamba gutara Matiang'i tondu Matiang'i ti Mugikuyu ri na ni kia maheo ri no nie ni gwenda andu acio tu Ngai amateithie tu maiguane na matuike kindu giki nigetha tuhotane meherie uru uria wanakoroho magie na wendo tondu twaga wendo tugekora twi hatikaine nene muno na taringi kuringana na ihinda riria ritigarite nigetha tuingire the next elections gwiciria ni mwaka na mieri ta itatu ndurona ta turacererwo taringi kuonania direction iria turathii tondu mundu arawarugama kauga maundu make titama tamere akorwo gikuyu-ini ri umundu ni arenda gutuika president otiri utarenda ndoni kwina akurino atatu riu mararugama president aya kwina akurino atatu mararugama president andu mundu menyaga turorete na uyu bururi ma ungi wiciria horo ndire ndona mukurino akirugama president we mekuo ona mweri ni aria kuria maboko aria mathiete kuria maboko
kurathaka we urutitwo Nairobi ukarutwo na kwanyu taru we wi haha ri ugitwa kuinuka ri kana kugura mugunda ri ndungicoka na guku ungithio no mundu aramuruta kwanyu amutahika maboko ikamba-ini riu ri mukuri no email ari uka ikamba-ini handu atuhe mugunda Kiambu kana Murang'a kana Nairobi ona kaba tungira gitahikiro na Ikuru ukira maboko kinya ritwa riu ndoigua tiriega maboko oga te tutore tuhura kwa ifoko ifoko konyorotho ko tutiguthie munene ko tutirathie aria marathie ni mathie aria marathie ri ni mathie ithuĩ nĩtumĩte revo ya gũtwarwo maboko tuko pamoja ũtungatĩri wangenia tũrĩ hau ũtungatĩri-rĩ reke ngũcokie igongona-inĩ rĩaku tũhoreire ũguo kwĩna riũa-rĩ tũhoreire piũ igongona nĩrĩrathiĩ na mbere ĩyo mbura Ngai nĩaugĩte nĩakaheana sign igongona rĩrĩetĩkĩrĩka na nĩkĩo kwaurire Friday andũ a kanitha makĩhũrĩra thimũ kĩnja woi mbura ĩrĩa ĩkuo tũtiũĩ tũgeka thĩ chairman ingĩmwĩra we mbura ĩyo ĩraura ti ya gũthũkia igongona nĩ maũru mothe Ngai areheria na rũciũ nĩguo nderia chairman nona rũciũ no gũkaura mbura ya kũhũra mũhũri igongona ndarĩkia kwamũrwo-rĩ mbura yaurire ndagĩka cigana ciakinyire 5 nĩ sign ya igongona kuga igongona nĩrĩetĩkĩrĩka na maũndũ marĩa ndĩrenda wĩra ũrĩa ndĩrenda kũrutĩra Ngai nĩ mwĩtĩkĩrĩku na nĩkĩo ndĩraiga rĩu nĩngũhunjia mũno na nĩkĩo ndĩrenda kinya kũgĩa na mahoya kũrĩa Kiambu ndĩrathiĩ kinya kũrĩa gwa Kalenjin thiũrũrũke thiĩ Naikuru thiĩ Kitale thiĩ na kũu Moro na kũu guothe ikamba-inĩ thiĩ Mombatha thiĩ ndwĩkanĩtie niĩ wĩra wakwa nĩ kũhoera bũrũri na kũhoera thirikari itũ thirikari no kinya tũmĩhoere gwĩ thĩna na gũtarĩ tondũ ona atongoria meho mangĩehera tũgatigwo na thirikari o ĩrĩa ĩkuo thirikari nĩ andũ ega mũno nĩ kũhũthĩrwo mahũthagĩrwo ũru nĩ mũndũ ũyũ na nĩ anogu biũ nĩ anogu onake we mwenyewe akĩnogete nĩyo onake akĩnogete nĩ thamaki ĩruto angĩũrio no auge ndĩ mũnogu nĩ harĩa rĩu ũrũme ũrĩa akoragwo naguo rĩ na ũrĩa andũ makĩũĩ nĩ mũndũ chap mũno rĩ we ndangĩhota kwĩra andũ nĩ mũnogu biũ na nĩkĩo arauga barabara hũĩ nĩ kũnoga kinya akaga ciugo onake arakĩona nĩ ahĩtĩirie Uhuru nĩ maũndũ marĩa mũhũrire na Uhuru reke ngwĩre mũndũ ũcio ndũgaikarage thĩ nake mundu ucio tigana nake na ndukamuhe mataro onaki mundu ucio angicoka agatiga bururi uyu thina-ini munene muno na muritu reke yathi na gutikae mundu guthie kunyitana nao ona handu ha kunyitana nake kaba kunyitana na etago Wanjokoya wabangi etago Wanjokoya kaba kunyitana na ucio gukira kunyitana na mundu ucio ringi atonde muheaga uhoro aria makeyamurania mathi manyitane na mundu uria 2028 itanathira ni mukaririkana cigo iria ndamwiraga na ni mukamenya mundu ucio wega tutie turamumenya ni tukamumenya wega tuge reflect thutha mutungatiri before Ruto manyitanite na Raila ni athiete kwi Uhuru na tarĩngĩ saini cikiambĩrĩria kuonania andũ makĩambĩrĩria kuga tarĩngĩ nĩ ũtongoria ũramũrema agathi kũhoya ũtaro na nĩ ũndũ mwega tondũ mũndũ akĩhoyaga ũtaro mũndũ ũrĩa wanahĩtũkĩra hau no handũ tarĩngĩ ha kuona andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ wa Uhuru arĩa marĩ thirikari-inĩ arĩa mamũteithagia tio tuonire mahetwo wĩra rĩrĩa appointaga ma minister akĩoya aya mahũranaga nao aya macindanagira o president nao akĩmahe ministries rĩu andũ makĩũria atĩrĩrĩ twagaga gũthura aya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũyũ nĩ aremererwo ningĩ nĩ arehe aya kaba tũngĩathurire ũyũ rĩu rĩ wa mbere rĩ mũthamaki ũrĩa twĩ nake rĩ ndendaga mũndũ mũũgĩ na mũthamaki ũrĩa twĩ nake rĩ ti wa kwĩrwo wa kwĩra na gwĩka ũrĩa arenda na ngĩmenya wĩ mũũgĩ na menya nĩ ũrakenererwo nĩ andũ nĩ gũkweheria kweheragia rĩu endete Kĩmani wa Icũng'wa tondũ nĩ ararumwo kwao rĩu no aikare na Kĩmani hau no 2027
ona Kimani na coke giti gya Gikuyu to no akirutite wira no Ngai ni ogakiheana ti mundu ndakwira ona angicoka matigikoro hamwe nake magicoka matigikoro hamwe nake no na Sudi matigikoro hamwe nake no na Murkomen matigikoro hamwe nake no na aya riu a Moses Kuria tugikoro twi thina-ini munene muno koguo ni mundu yani kinya ukihoya uguo urona nduma ukimuhoera no nduma ni mundu nyaririte andu akahinyiriria andu uyo ni mundu itoe kinya twagirwo gwikatia no Ngai agituteithia na nikio urona kinya kiama kia ODM thaisi kina kiriro kingi muno kina kiriro kingi muno na matirame na hiyo niongee ndio Sifuna asikie na Babu Owino na Winnie Odinga mimi naitwa Prophet Maina wa OTC na hii mambo niliongea hata wakati wa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na yale mambo inaonekana mimi naona mambo kama nabii wa Mungu. Chama cha ODM kiko na kilio kikubwa sana na msipojichunga mtakuja kulia mtakuja kujilaumu nyinyi. Mimi nawaambia kama Prophet Maina wa OTC nimekuwa nikitabiri na yale mambo nimetabiri, mambo mengine mmeyaona. Ile kitu ningiwaambia Winnie Odinga, Sifuna Senator na Babu Owino, hebu chukueni huyu mzee anaitwa nani, Oburu mchukue tu na mchukue mzee mwingine mmoja mshikane muende mtafute Uhuru Muigai Kenyatta mkienda kumtafuta kuna maneno atawaambia ili aweze akawaita awaambie muende mtafute Uhuru Muigai Kenyatta. Na kuna watu wanaongeanga sijui kama viongozi wa ODM wanasikizanga vijana wanaitwa huyo anaitwa Nuru Okanga na huyu mwingine anaitwa Omos Omos one hour au watu kuna kitu wanasemanga na watu wanawadharau na ndio saa zingine unaona wanaongeanga na makasiriko, wako na uchungu kama vile walikuwa napigania baba si walikuwa namuita baba Raila Odinga Sasa hao vijana kuna kitu wanajua na hii maneno mnasikianga wakiongea ODM, na waambia mbele za Mungu tokeni huko muko na mtakuja kujilaumu. Kuna kilio kikubwa sana kiko mbele yenu. Sifuna mkiwa na Babu Owino na Winnie Odinga musiwachilie hiyo chama, na mimi mkitaka nikuje mkinipatia appointment nikuje nitakuja kuelezea kila kitu, na hiyo njia mmepita na waambia mtakuja kulia na chama ya ODM itakuja kuisha. Na waomba tafadhali, mimi hakuna chochote nataka, musinipatie pesa hata musiniwekee gari mafuta, lakini mahali mumeelekeza hiyo chama ya ODM mumeelekea kuisha. Na waombea Mungu sana. Tulikuwa tunampenda Raila sana sana sana, hata ni vile alikufa kabla sijafika kwake nilikuwa namtafuta na nilikuwa najua nitafika lakini kwa bahati mbaya ikakuwa hivyo. Endeni mtafute Uhuru Muigai Kenyatta, mkifika kwake kuna maneno atawaambia, mkisikia ile maneno itawasaidia, mkikataa muende na njia zingine. Na mimi siwaambii hivyo ati ndio muunge wa Kulino wa Kikuyu mkono kwa siasa zao, hapana. Hata Uhuru hatawaambia hiyo ati kujeni tushikane, hapana. Lakini Sifuna, ningependa sana kuonana na wewe. Babu Owino, ningependa kuonana sana na wewe. Na nimekuwa nikiongea hata wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta. Na mimi ndio nilisema Raila, hiyo siku hiyo wakati nilipigwa na mawe pale sio country bus pale BS bus station yeah. Nikizunguka na nikiwa juu ya Nissan nikisema Uhuru watakuja kushikana na Raila. Na ujue wakati ule nilikuwa nasema ni wakati kulikuwa na vita baya sana ya
pande ya serikali na opposition. Sasa vile nilizunguka nikisema town, nikapigwa na mawe. Wakati nilipigwa, sikumaliza miezi miwili, ni kama mitatu hivi. Mungu akasema ile serikali itakuja ya Ruto, bado watasikana, muache kupiga Uhuru kwa sababu ameshikana na Raila. Kwa sababu hata hiyo video iko. Kwa sababu hata Ruto watakuja kushikana na Raila. Lakini Raila atamaliza. Naona? Watu wakanitukana wakati walishikana na Uhuru. Hata wengine walikuja kuniambia pole kwa sababu walipiga gari yangu na mawe. Na speaker wengine wakaiba maspika. Wakati walishikana na Ruto wakasema kweli Prophet Maina kuna kitu anasema hata wa leo. Mimi sio Mjaluo. Mjaluo ni Mkenya. Mjaluo ni mtu kama ule mwingine na ako na haki yake hata vile hivyo ameenda, lakini kuna njia mnaenda na hiyo. Huyu mzee anaitwa nani? Oburu. Jichunge sana Oburu. Mimi nakwambia kama nabii, Prophet Maina wa ODC, hiyo njia umepitia hiyo utakuja kulia na utakuwa umepoteza watu wenyu. Sijui itakuwaje. Mimi nawaomba kama naweza enda kwa Uhuru Muigai Kenyatta, endeni. Pia mungitaka kuniona niwaambie, mimi sitaki kitu mnipatie. Mungitaka kusikia Mungu alikuwa amesema nini 2020, 2021, kwa sababu nimekuwa nikiongea 2020, 2021 hivyo. Hiyo mambo yote nimesema. Kwa hivyo Winnie Odinga, usikubaliane na haya maneno. Na mimi nasema kama nabii wa Mungu, mkikubali niko tayari, mkikataa mtakuja kuyaona. Hata mambo mengi nimekuwa nikisema, nimeisema. Unajua hata Winnie ajui kama tulikuwa tumetabiri hao watu wakishikana kuna kitu itakuja kufanyika. Si imefanyika. Na mimi nilikuwa naombea baba sana. Na wakati Mungu alisema sasa imefika hapo, mimi nikapeana ujumbe. Hata ikumaliza mwezi moja. Kwa hivyo ni vizuri kusikianga sauti ya Mungu. Na Winnie ukubali kuongozwa na Mungu, na kwa sababu ile ujuzi baba yako alikuwa naye isipotelee tu hivyo bure. Kwa sababu kuna mambo unajua wewe ni mtu mdogo, na tukitaka Kenya yetu kusiwe na vita, watu wasipigane, wacha tuache hiyo tu. Sababu sijui niseme nini. Najua hiyo message imewafikia. Watakutafuta hawa watu. Tupe neno tukimalizia. Wanaenda kiugo. Kiugo ni ndiagaga. Rĩu no ndĩra kĩeruhirio rĩu. Rĩu kiugo nĩ gũkĩheana. Nĩkĩo kia bishop litali ya mbere gũkũ mĩtambo-inĩ. Rũrute Thaburi 72 kamweri ka 4. Na tukirutaga maandĩko macio tũthome. Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marahũra gavana Kĩmani wa Matangi matigane nake na matingĩmũhota. Na gavana Kĩmani wa Matangi nĩ agacoka. Na ngai ndĩmwĩre andũ arĩa mũrarĩho atĩ nĩgetha mwarie ũru wa gavana Kĩmani wa Matangi, ndĩramũiguĩra tha mũno. Ethai itĩ cia MCA na MP kia gavana tiganai na kia gavana. Na gavana Kĩmani wa Matangi niĩ tũtiĩtwonana ona tũtiĩtwaria, no niĩ nĩ njũĩ mũrurumo ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Mũrurumo ũrĩa ũkorwo kuo ona ndũrĩ ũrone, ona ndũrĩ hatirĩ hararuruma ona hanini. Aca arĩa mararie na mũndũ ũcio ena hinya wa Ngai, na mũndũ ũcio kwĩ maũndũ ekĩte. No nĩ kũrĩ andũ merĩtwo magĩthiũrũrũkaga makiugaga gũtirĩ ũndũ ekĩte. No niĩ nĩ njũĩ gavana, niĩ ndĩ wa Kiambu, ndirĩ ndamũthura. Niĩ nĩ ngoragwo mwena wa Nairobi, niĩ thuraga Amos Mwago na arĩa kũnjĩra. No nĩ atĩ gavana Kĩmani wa Matangi, ũmĩrĩria mbara icio ũrahũrwo na ndũkarũe na andũ acio. Nĩ kũrĩ mbara ĩngĩ mũndũ ahotanaga nĩ tondũ wa gũkira. Mũthuri ũcio nĩ ndĩmwetha. Nĩ ndĩmwetha tũhoe nake.
Andu a Kiambu bara icio murona ciumete hari andu ndakwirire Kang'ata no akehera ndakwirire Kahiga no akehera ndakwirire Badirisa no akehera ndakwirire Kimani wa Matangi no akehera maraga gweterera ihinda ria Ngai niki na mugambo wa Ngai no aritie murahura Mugikuyu arahura Mugikuyu niki giki tureka nikio riu kiuria kirio kuritie niki urakora kungi ni tuhotiro niki aya kiria Gikuyu ri mararuga na mararwira kindu kimwe koguo rege ndimwire muthuri ucio wito governor munyitirire itondu na rema na korokwe matiarutire wira rita rimwe makirikia no nie ni njui mwina governor wa bata na nona mwa gucokia governor Kimani wa Matangi muthure mundu ungi within 2 years niguo andu makaririkana governor Kimani wa Matangi mukauga nari korwo ni tuoi mukauga kaba wa Matangi kaba Kimani wa Matangi mukaugaga na ni mukamenya kinya kiria giothe arigiri kinya kwi maundu mangi Kimani Ngai akiguuriria governor wa Kiambu ri kwina maundu atangiaria akoragwo akirite uguo atikarehe bara nona kwina maundu maingi muno oi koguo tigai gutira mugithikiriria matuhu mandu no ria andu marauga na MCA Ngai amurathime ni tondu ria mwendire kuhuthira mweherie governor wa Kiambu ni mwaregire kwamukira mbia munyitane uguo na andu a Kiambu reke inde mwire mutiurite wambe umenye mundu ucio arahurwo ni andu opposition na akahurwo ni thirikari koguo aya ni maramuhura ni maramwenda na ni maramuhura ni maramwenda governor ndukere mundu uria we urenda no nie wiki njui uria ugeka nie no nie njui ni muthuri moge ni haria ingiuga ha ndingienda ku nie ni njui uria ageka na ni agacoka na ndiri njui kuria agakorwo ari koguo tiganai na muthuri ucio ti munjaru ti mugithi mundu ucio ni Mugikuyu message yo ni amukinyira bauga hingure Psalms 72 nyambiririe awinya inya athiniki aria mekirindi-ini ari matuagira o wega na honokagie ciana cia aria akia akihehenjaga uria umagumagira thoma ringi riu no thie kahora athiniki aria mekirindi-ini athiniki koguo turi athiniki ni tuthinikire muno fio bara ici irarumia wa Matangi ni andu marathinika ngoro maraigua tu ona ungikinya ona ngidathuranire Kiambu no araigua kwenda kumuhura athini aria marathinika magerwo ate ari matuagira o wega marituagirwo nu na ahonokagie ciana cia aria akia ucio ni Ngai ri koguo ithuĩ ri ni ari tutuagira wega wa Matangi ahurwo ri Ngai ari mutuagira wega andu mabangite kumutuira kumunina ri ona mumorero ri ari o muoyo uguo araheana tucui ri na akaheana tukurwe ri we ndugiuke uthio kimaheaga ngari tondu guti hindi ungigiria mundu uri ungi kiria arateithika nakio na ndarero oe kia hinya no weri urenda kumukinya urenda kuonithania ati riu we mundu ucio ti mundu mwega agi asa ndukimarehere ngari nigetha tumenye ni wendete andu a Kiambu tuoneka ni ukuhota wathikaba uraheana tucui uri ungietagwo Nyoro aheanaga ki Nyoro gutire kaba gwaheanaga ki tiga guita mbia na ndege akaiga mutongoria umaga na iguru nake akaima na iguru na ndege kamoria riu nie ndauma naku koguo ndi mutongoria ti iguru riu ni iguru ria hungu ndona nginya kabogo ni agira matirio ndaragia riu riu nake etaga munene uyu baba na niwe ugaga ati matikohithanio hamwe riu ri athiniki a Ngai ri niwe uri mahonokagia koguo ni kuri bara tutarabatara turwe ona ni kuri maandamano tutarabatara twike ithuĩ twathie mahoya-ini ri Ngai araiga atiriri we niwe uri tuhonokagia magavana maria mothe a Mutahi Kahiga na mundu gwitwo Kang'ata na mundu gwitwo Ndindi Nyoro
rĩrĩ nyona ndamunene mũndũ ũcio nĩ agatuĩka mũthamaki na nĩ kwĩraga maita maingĩ tũgakorwo haha tũgakorwo haha na ndĩrahoya Ngai mũno ũguo hau ndikwamba kwaria tondũ nĩo ni njũĩ Ngai no ni ahete ũhoro ũcio ngwĩre atĩrĩrĩ na andũ megwĩtwo Kimani na Badirisa nĩ gavana mwega mũno gwanja Badirisa ũrĩa wa Nyandarua mũthuri ũcio ndiĩ no ina namba ya Badirisa unoko ndanoka igongona ri nĩ wagogo akĩhoreri wena namba ya gavana wanyu gavana mũthuri ũcio nĩ andĩte he andũ twacemanirie nake ndĩa mũno ahana Wanjikũ wa Mũhĩa Wanjikũ wa Mũhĩa ona tutetwonana nĩ andĩire mũno na kĩrĩa mũno gũkinya nĩ atigire atũmana mũndũ gwĩtwo gavana Badirisa nĩ mũthuri wa bata mũno na mũthuri ũcio ti mũkĩgu na nĩ mũthuri ũrona kũnene mũno andũ a Nyandarua mũthuri ũcio nĩ arona kũndũ kũnene mũno na ndikwenda kwario mũno no niĩ njũĩ mũthuri ũcio nĩ mũthuri mũkinyanĩru mũthuri ũcio kũrĩ ũndũ oĩ angĩteithia bũrũri thĩinĩ wake no rĩu andũ magĩikara makĩmakagio rĩ na tondũ gavana ndũnahota gũka niĩ harĩa twacemanirie niĩ anga wahe namba niĩ anga ndiakorirwo anga ndamĩsave ĩkĩhũrwo ĩngĩ anga ngĩriganĩrwo handũ twacemanĩtie igongona-inĩ rĩa mũndũ ũngĩ na rĩu gavana Badirisa rĩ nona kanitha-inĩ mwena ũrĩa wa Kĩanda ũmenye hĩndĩ generator yokĩte kũiywo gavana tũrekĩrire rũthingo mwena ũmwe na mwena no gũkorwo nĩ twĩkĩrĩte mwena ũrĩa wa rũĩ-rĩ gavana Badirisa rĩ wĩgwatĩre kĩrathimo gĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa born again kĩgongona kĩa mũgambo ũke ũnjĩkĩre rũthingo mwena ona ndũgekĩre mwena ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ mwena ũmwe tu mwena ũcio ũngĩ nĩkũmenya nũ ũgatwĩkĩrĩra tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩkĩrĩ kĩa mũgambo rĩ na kĩgongona gĩakĩtwo nĩ andũ kinya tũtoĩ rĩ ona kĩngĩ kĩndagae kĩrathimo kĩu no nyende agae niĩ ũngĩngũrĩra cuma rĩ ũngũrĩre cuma na gĩkĩ na tũmahiga na gathimiti cuma nĩcio ciĩna goro gavana agĩrĩirwo agũre cuma tũmahiga no tũhoe rĩmwe no tũke haha twĩre mũndũ ihiga nĩ 50 tũgũrĩre rĩmwe agũrĩre cuma cia mwena wa Kĩanda nyũmba ya Ngai ĩgĩe na rũirigo nake Ngai amwĩkĩrĩre rũirigo wa maũndũ make arathi tamu ya kerĩ nĩ ya mbere arathi ya kerĩ rĩgathĩ mũtigate mũndũ ũcio ũcio mũreke akorwo thirikari-inĩ mũno onake nĩ athiĩ seneta bũrũri ndũngĩathanwo nĩ anake othe nake nĩ athiĩ seneta na mũndũ ũcio niĩ njũĩ agakorwo kwanja thirikari-inĩ ũcio mena kahiga magakorwo thirikari-inĩ rĩu gavana nĩ waigua na ĩyo ti ndũmĩrĩri aca ĩyo ti ndũmĩrĩri nĩ ndakwĩhoya ta Bishop Prophet Maina wa OTC na mimi nakupenda sana na uni support mũthenya ũmwe njĩke mahoya Nyandarua niĩ ũngĩne Saudi rĩ niĩ gwĩka mahoya kũrĩa Nyandarua niĩ ndĩenda gũthiũrũrũka bũrũri na mahoya koguo ngĩndeithia hau no ngene haya andũ onacio acio manora rĩ acio monekana ta matarĩ kĩene rĩ Ngai araiga nĩwe ũkamahonokia koguo rĩ ithuĩ nĩ tũrangĩrĩirio thĩ tũkonekana ta andũ matarĩ kĩene ndawa ikaga thibitarĩ andũ aitũ magathiĩ thĩinĩ ona arĩa mareka maandamano kũrĩ andũ marakuire kũrĩ andũ marathire thĩinĩ no nĩ atĩrĩrĩ Ngai araiga nĩ arĩũkaga kũmahonokia atiguo ona ithuĩ nĩ Ngai ũtũhonokagia kũrĩ o mũndũ tuonaga akaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũngĩmũnina atĩa tũngĩmũikia thĩinĩ atĩa nona no Ngai nĩ atũgitagĩra tondũ Ngai nĩyo ciraga na mana na kĩhoto haya na ahonokagie ciana cia arĩa akĩa akĩhehenjaga ũrĩa ũmagũmagĩra koguo nĩkĩo ndakwĩra mĩaka 3 ikiuga nĩ gũthira kuma 2027 aiga nĩ arĩhehenjaga arĩa matũhinyagĩrĩria koguo kwĩna andũ matũhinyĩrĩirie no mandĩko marauga atĩrĩrĩ ti maandamano megũtũma mahehenjo nĩ Ngai we mwene ũgũtũma to Ngai nĩyo ũtũmire nginya tũgĩe haha na rĩu Ngai ndũgaikare mũno handũ ha mĩoyo ya ciana nini no gũthiĩ rathi no gũthira marathira Ngai ndũgaikare mũno to nĩ ũraiga atĩrĩrĩ we nĩ ũhehenjaga andũ arĩa mahinyagĩrĩria atumia ndigwa
aria mahinyagiriria mababa maitu maithe maitu mau aria mahinyagiriria ciana cia ngoriai aria marahinyiriria twihinyiririe muno riu andu aria mahurite thimu ha makanjira ati ciana itire cukuru ri ngamuri oraga gutwara cukuru niki amera muthamaki aragitangathire araiga kinya mwana akorwo atari na uniform kana eguthi na mubuto kana ni kinyatha athi uguo indo icio ciethagwo baadaye no wonete inywe mundu muria andikia mohoro ri mwe cukuru imwe muthiete mugatungana na ciana ciikirite kiria ni ciana cigana cie mucie tha ici kugu nikio Ngai araiga atiri acio mahenanagia na acio matatwendagira maundu mega Ngai araiga no ari mahehenja na tutirathie muno kuri andu mekwehenjo we utaona Ngai ndahenanagia haya andu no mature magwitigirite uria riua rigutura andu no mature magwitigirite uria riua rigutura ogwata mweri ginya njiarwa na njiarwa arikurukagira thi ta mbura ikiura nyekine kuria gutue na ruthuthu uria ruihugagia tiri. Haya thie Thaburi 94 Thaburi 94 we Ngai ndari itheru Ngai ndari itheru we ni guikurukia mbura yothe iraura ni ya kirathimo iuraga nigetha tugethe tuhande na tugethe riu mbura ino yagite kura ri yagite kura tondu kwi andu ikwehenja ria mbura itaraura ri kuri andu aria maigitwo ho nigetha marorage mathina ma Wanjiku nuona no riu haha ari andu mekwehenjo mutingire ethai bia biu no Ngai ndarireka murie mwinine haya Thaburi 94 cigana 20 tugakinya hau twendi kauga atiriri giti kiria gia uthamaki wa waganu ri giti kiria gia uthamaki wa waganu kiri hindi kingigia ngwataniro nawe giti kiria gia uthamaki kia waganu gutire hindi kingitikira gutire hindi ungitikira kigie ngwataniro na we muthingu gutire hindi kingigia ngwataniro na andu aria moi gwika wega gutire hindi kingigia ngwataniro andu acio moi gwika wega matingigia ngwataniro na giti kiu kia uragani kia uiteki wa thakame matingigia ngwataniro na giti kia maheni giti kia maheni asa tingigia tutingigia ngwataniro andu a bururi wa Kenya na giti kirahenania andu makoraga na kware mundu akanyito gacoka gatwika ati orira ndiricaini kinya gwacibu wahota kura gwacibu sifu nduikire gwacibu oneka no ume hau wathine kiro hau waikio na hau ona twitagwo ate kambi twitagwo kambi ona kambi ri ina borithi igiri utagikiura no inorora ina ucs munene macoka manyita ucs mamutware thiini apana Ngai no eguka true ogia acio maharagiria onuhu na njira ya gwathithia watho acio maharagiriria maundu ma waganu ma guthukia watho gutongoria kuna watho nio matongoretie Biblia yuga ndukanoragane no magatongoria njira ya kuna watho ndukanahenanie wi muthamaki ndukanahenanie wi MCA ndukanahenanie wi governor ndukanahenanie wi mutungatiri no riria weka maundu macio ri ni kuma umite njira-ini ya watho wa Ngai nona no tondu munene niwe munene wa watho no wiki uria ukwenda no igwa koguo ri acio matongoretie ri Ngai araiga ni aramahenja na weterere ihinda riao haya ni kururunganira marurunganagira muoyo wa mundu uria muthingu magagituira mwene thakame iyo etehetie ati oro uguo igwe oro ucio thiraga oro uguo oro uguo ucio tehetie ni okuaga no andu aria aganu matirakua na matiranyito na matiraikio thiini no we ureka wega ni urathie thiini no rete maundu mau ugo na we ureka wega ni urathie thiini we ureka wega ni we urakua na mukuragi nde na thithi ona ndaretigira tondu ni ikurukirio matuhu nigethe ke uguo nigethe urathie ukinyanire ati Ngai ni aroka gukwehenja thie thiini wa Isaia 11 haya Isaia 10 imwe
Kaĩ andũ arĩa matuaga matuĩro matarĩ ma kĩhoto marĩ na haro o hamwe na arĩa matũire mandĩkaga maũndũ ma kũhinyanĩrĩria. Andũ arĩa matuaga matuĩro matarĩ ma kĩhoto. Mũndũ wa mũico gũtua rĩ, kwahĩtũkio mbunge rĩ, macaina na senate saine rĩ, mũndũ wa mũico no sainaga nĩ president, akahĩtũkia kinya ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire tondũ nĩ anyitanĩra na andũ arĩa. Hau hangĩ hauga atĩa? Atĩ o hamwe na arĩa matũire mandĩkaga. Hamwe na arĩa matũire mandĩkaga maũndũ mau mahĩtũkio, mandĩkagĩrwo mbunge, senate ĩkahĩtũkia. Matikwenda kũmenya kana maguta mena goro kana Mũkenya nĩ ekuona thĩna na maguta mayo rero mena goro. Ndĩiguaga mahĩtũkagĩra gũkũ Kenya magĩthiĩ Uganda, no Uganda rĩ mena raithi. Maitũ ndiũĩ kũrĩa maumaga. Maya maitũ ndiũĩ kũrĩa maumaga, no mahĩtũkaga gũkũ, mahĩtũkagĩra gũkũ. Na Ngai ateithie ndĩ Nyoro nĩ gũtũma nginya andũ mamenye ũrĩa gũthiaga. Ngai witũ arokĩigua tha andũ acio mahĩtũkagia rĩ mawatho ma kũhinyĩrĩria andũ rĩ, nacio mandĩkaga rĩ, nĩo Ngai araiga ihinda rĩao nĩ rĩkuhĩrĩirie nĩgetha mahehenje. Ona andũ arĩa maikaraga thĩ makanengere gunci mbia nĩgetha mathi morage mũndũ, nĩgetha mathi magathũkia kanitha, maũndũ macio wĩkaga Ngai nĩ aroka gũkwehenja, nĩ gũkũhehenja kinya na family yaku. Ngai nĩ aroka gũkwehenja gwĩ kĩũndũ gĩgũkũgarũrũka, o thirikari ĩyo wĩ thĩinĩ wayo ĩkũnyite ĩgũikie njera. Ndakwĩra kwĩ mũndũ ũgathiĩ Hegi, ũrĩa andũ magathiĩ Hegi. Ndakwĩra bũrũri ũyũ wĩna cira mũnene mũno na weterere. Inyuĩ mwandĩkaga, inyuĩ mũhĩtũkagia, etererai. Inyuĩ mũrahenia andũ. Mekaga ũguo nĩguo mahotomie cira wa arĩa akĩa, matigatwĩrwo cira na kĩhoto, ona matunye athĩni a andũ akwa kĩhoto kĩao, nĩguo aka a ndigwa matuĩke ta itaha rĩao rĩrĩa metahĩire, ona manyite ciana cia ngũriai na hinya ta igwatĩtwo mĩgwate. Ona nginya hau ndagĩuga andũ acio wĩra wao nĩ kuma andũ arĩa angĩ kĩhoto. Thaa ici Mũkenya nĩ Mũkenya ũrĩkũ ũtaumĩte kĩhoto gĩake? Gũtirĩ. Koguo rĩ, ona harĩa maikarĩte makĩrĩa na makĩnyua na makĩhĩtũkia rĩ, makorwo makĩaria ũrĩa mekũhinyĩrĩria andũ, makorwo makĩaria ũrĩa megũtunya andũ. Nonire kinya mbara ĩrĩa ĩrarĩ haha Marũrũi, mbara ĩrarĩ nene mũno, no andũ marenda gũtunya andũ kĩhoto kĩao, maramomorithia nyũmba cia andũ. Handũ mete mwene mũgũnda maiguithanie andũ acio nĩ kũmomora. Angĩkorwo nĩ kĩhoto kĩa mũndũ marakinyagĩra rĩ, ona gĩa kĩrĩma rĩ nĩ kĩagĩrĩirwo gĩkinyĩrwo. Nona nĩ kĩagĩrĩirwo gĩkinyĩrwo, ti atĩ kĩrĩma matirĩ na hinya ona wa kuga mĩgũnda ĩno andũ a mamomorero. Nona no nĩ tondũ andũ nĩ makire rĩ, no nĩ ũndũ wa gwetha thayũ rĩ, na andũ matigũtikagĩe thakame gũitĩka rĩ, andũ nĩ kwaranĩria maranagĩria. No rĩu haha Marũrũi kũragĩire mbara njũru mũno. Nona gũkũ tũrona kinya andũ mamomoreirwo, ĩno nĩ mbara. Ona ũkarigwo nakũ tondũ tũrekwo maũndũ maya mothe twĩkĩrwo guoya, tumwo kĩhoto gitũ, tũnyitwo nĩ guoya nĩgetha tũtuĩke ngombo. Kinya atumia a ndigwa mataho matuĩke ngombo, mekage ũrĩa o marenda. Ũmũthĩ kinya ithuĩ tũhana atumia a ndigwa, ũmũthĩ kinya mũndũ wĩna aciari ahana wa ndigwa, tondũ mũtumia ndigwa akĩrĩra thĩna, arĩa nĩ mararĩra thĩna. Mũtumia ndigwa akĩrĩra thĩna, we ũtarĩ wa ndigwa ũrarĩra nĩ cancer, gũtirĩ thibitarĩ ya mũrimũ wa cancer. Macini ĩrĩa ĩthondekaga cancer stage 1 na stage 2 na stage 3 na stage 4 na 5 kana onokorwo nĩ kũrĩ 10. Kenya nĩ macini ĩmwe. Nĩkĩo tũthiaga Uganda tondũ India, tondũ India nĩ kũrĩ macini ya cancer ya stage 1, nĩ kũrĩ cancer ya stage 2, nĩ kũrĩ macini ya cancer stage 3 na 4. Nona rĩu tũgagĩkorwo andũ aya kaba maiye mbia mathi magatonge, no matingĩgũra macini ta ĩyo nĩgetha ĩhonokie mathĩna ma mũndũ ũngĩthire India. Mbia icio cia ndege rĩ, ona tikaba ũgakĩrwo register na 100,000 wathondeko cancer, ũkanengerwo ndawa na ũgagĩthondeko tu nĩguo. No rĩu rĩ ĩgũthondeko nũ? Thibitarĩ nũ ũngĩarĩrĩria? Nũ ũngĩarĩrĩria andũ nĩ marathira na mahĩtũkagia maũndũ matarĩ ma kĩhoto nĩgetha mahinyĩrĩrie andũ na tũhane ta tũtahĩtwo nĩ andũ acio. Inyuĩ ndimũrĩ, eterera ihinda rĩa Ngai. Ngai nĩ aroka. Njĩtagwo Bishop Prophet Maina wa UTC. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723006332.
0723 006 332. Nitumwendete muno na muke kanitha-ini Sunday mieri 3 twina igongona tukoretwo tukiruta mahoya tukoretwo namo kuhoera kuhoera mirimu kuhora andu mirimu-ini kuhora andu mathina mahiko kuri andu matahikaga tuhikaga tukiumaga gwitu ti mundu turagia kihiko tutinyitaga mbia gwitu ta muthuri ukuhuriire ati we anyita mbia ndamenyaga uria ciathia ari gitonga maundu macio mothe nimo turahoera ihinda ria mieri 3 ri twina wiki 2 mieri 3 igithira ni njoi ni mukuona Ngai na we ungienda gutuika umwe witu wa kanitha wa Born Again ungienda gutu join namba ya 0723006332 okorwo wi nja wa bururi ta riu mundu tutumeire aronire wira nja akoragwo na nja na aretirio marua ma kanitha nona nigetha ndiko marua mau heanirie umuthi koguo na riria wi nja gia na kanitha waku nyitanagira na kanitha tondu korwo cio ndanyitanire na ithuĩ ri angiretirio marua no athomaga online ari nja na nituneanire marua macio na card member ya kanitha na cia gitumo nona koguo ni wega wabuata kanitha tigira no wage na document ciothe cia kanitha uria kurumagirirwo ugekirwo group ya kanitha ukamenya uria kurathie na mbere tutungatire Ngai na nie ni nyendete andu othe aria matari akurinu aria mari akurinu andu othe ndurire ciothe ukaitugoce Ngai na tumuhunjie na andu aria matumago mugoka tondu we mundu yakonjira hi na kanitha iyo no wagiro kwimenyerera muno ni Ngai umenyagirira mundu ati ni kuratumo ma DCI magoka guthoma reke moke maigue kiugo kia Ngai ndikoragwo ruraya wacio maroka ri ona ni maragibatara gutinda makigura thimu na ndi hau uria marenda ithe ti manjire munjire batari mumenye mukinyita ndingithi na ngari yakwa wira ucio ni wanyu uka na ngari mungire mugue tuthie munjire ora murenda no tutigwikira guoya kanitha-ini tukihunjia ona nini na we uranjirite story icio ndukana story ta icio ringi uria mukenda gwika inyui kai ni nyu mwina hinya ucio ni nyu mwagigira andu kihoto ona DCI acio gwiciria mokaga magikora kanitha iyo ni njega ti uria mareritwo magakora turahoera thirikari ni ona ruto ni ndimuhoyagira ni ndi mawe make maranjiria kuma mbere ni marathiaga wegega riu ni momite muno urahoya ukaigua hatiri na wahoera thirikari marathie direct waingiria ruto makoma ukaigua kwa ndatakihi yani ureona kindu ta higa ria 9 kindu kiumu ukaigua kinya ciugo ni ciaga karibu ge hoi barabara kihoya barabara oi ciugo ikiurire irakiura koguo ti thirikari njuru ni ruto muru na ni agire kwenda kumenya atiriri niki kiratuma andu mari mandiko ithe timo mau maiga ati mutuaga macira mukiandikaga nigetha mume andu kihoto kiao muthamaki we wikuo ni umite andu kihoto kiao na ni njui andu makwiro ti atungatiri ingi magikwira uguo tondu wa kiria monaga no ni ngwenda gukwira uhoro wa ma nigetha uguteithie tondu Ngai ni arutanaga ukombo-ini ndugetikire uru uria ukumite thutha ihinda-ini riri wa Ngai waga gucenjia ugakuma thutha nginya utari thirikari-ini thigo ciakwa ni enjoy ni karirikano Ngai amurathime na mwike maundu mega kanitha ikoragwo bypass ya Rwai OTC turi ona kanitha wathikwo ni uguthoma bypass wiri Kamakis wega ngari cia guthie Rwai ndugukinya Rwai twi bypass uga igo stage etagwo Samata umite na Kangundo road ugithii na Thika road uga igo stage etagwo Samata huduma tukoragwo muthenya wa Wednesday na muthenya wa Friday na Sunday ugitucerera no tukwaraniria Ngai amurathime na mwike wega amen tumucokerie ngatho ni nyu muthiaga na mbere na kurumirira ndereti citu na wewe rorera video nginya hau yakinya na ndole ura subscribe gakoya urige subscribe na uinye notification bell nigetha tukiupload video gakorwo wi wa mbere na kwerorera na ni wega kumenyithia tumana Shiro wake horeri kuma kuria wake horeri updates tumana Kish wa Muthoni kuma kuria wa Kish Media na Mireri TV tumana mudo gwitwo wa Boy kuma kuria kwa Boy Media Hub na nginya guko kwa Bishop Maina Wow TC na guko kwa Castro Media the biggest Kikuyu online media nginya hinda leo rege bye bye tunawapenda sana asante